Origi mwiroreri wa Kikuyu Star TV ndagikorwo ngikunyita ugeni origi atugikorwo tukirora kure nyeri-ini cio kinyaniria ni maundu mariku magithiete na mbere guikorwo makiariririo guku ni kwa Kikuyu Star TV njata ya ruriri riu imwe kwa imwe anjitikeria ngogoro ngigutwara ngina kwi mundu uguikene ta Samidoh o hamwe na Nyamu nguririkani ati Eeri yari akiumia giki ni magithiete na mbere guikorwo makiariririo muno kure nyeri-ini cio kinyaniria na ndeto iria igitumite Eeri magikorwo makiariririo muno ni ndeto igie kiheo kia Father's Day haria Nyamu agikorwo agikiuga ati agikorwo akigurira Samidoh kiheo kia njohi ya makiria ma ciringi 450 no thutha ucio ri Samidoh ni aragikorwo akiyumiria na aragikorwo akeriririe ndeto eno haria Samidoh aragikorwo agikiyumiria aragikiuga ati icio ni mbitikana minyonyo ya Nyamu kure nyenda-ini cia ukinyaniria kuona ati ye ndagikorwo agikiamukira kiheo kia muthemba ucio no ona kuri uguo ri nake Nyamu ni agikiugite ati ndagikorwo agikira na ni agicokeirie mundu uguto Samidoh na njira ya gwicokeria shabiki wake haria shabiki uikaine ta Candy Ribbon agikoretwo akiuritie Nyamu atiriri Samidoh ameruka ile story ya gift ya Father's Day kipetero nake Nyamu agakimucokeria agakimwira atiriri mwambie next time ni yeye asijam hata hakuna mahali nilimtaja I have a dad and 2 baby daddies gigutaurira ni atiriri mundu ugwitwo Candy Ribbon aragikoretwo agikiuritie Nyamu uhoro wigie kiheo gia Father's Day kiria Nyamu agikiugite ati agikoretwo akihete mwendwa wake kana ithe wa ciana ciake nake Nyamu aragikorwo akicokia atiriri ati ira Samidoh atiriri ndagagikorwo akirakara muno kuona ati ni ona ndiagikorwo ngimugweta handu na ningi ri ni ngoragwo na baba na oho ri ngigokoragwo na baby daddies eri koguo ri akahota gwituika ati kiheo giki ri ati Samidoh agikorwo akigurirwo no kuhota gwituika ati ni either baba wa Nyamu kana baby daddies aya eri haria agikiugite agikoragwo nao no ona kuri uguo ri riu kiuria kinene kiria Akenya magithiete na mbere gwikorwo magikiuria ni giki kuhota gugituika ati Nyamu gwa kahinda gaka ni aragithaka mundu uwikene ta Samidoh kana ni agikorwo akimuplay na baby daddies aya ake aria agikoretwo akimagwetete kuma guku kwa Kikuyu Star TV atugikiugaga reke ciumenene ngine kahinda kangiri reke tuonane.